Professor Kithure Kindiki kwamurwo ta mūnini wa president wa kerĩ harĩ thirikari ĩrĩa ĩratongoria kwa ihinda rĩrĩ ya Kenya Kwanza thutha wa ũrĩa ũrarĩ mūnini wa president Rigathi Gachagua gũturũrwo. I, Kithure Kindiki, in full realization of the high calling, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ aheanire ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ Akenya atĩ mũtongoria ndacagũragwo gwĩtũmĩkĩra kana gũtũmĩkĩra bamĩrĩ, rũrĩrĩ, kanitha kana icagi, no acagũragwo atũmĩkĩre andũ othe. We are not here to serve ourselves or our families or our communities or our regions or our villages. We are here to serve the Republic of Kenya and the people of Kenya. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto gwatha DCI makorwo magĩthuthuria na kũrũgamia ikuũ cia atumia kũragwo bũrũri-inĩ thutha wa atumia 97 kũragwo kwa mĩeri 3. Akĩaria KICC hĩndĩ ya kwamũra mũnini wake Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie thothaiti ĩkorwo ĩkĩrora atumia na kũmagitĩra kuma kũrĩ ekinaĩ. The Office of the Director of Public Prosecution, the offices of the DCI and the offices of the IG to work with the judiciary so that the corrupt can be firmly, decisively dealt with in the Republic of Kenya, and the citizens of the Republic can get their due in the expenditure of public resources. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa wamũrwo ta mũnini wa president Professor Kithure Kindiki ahe bũrũri na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto atĩ nĩ egũkorwo akĩrutĩra na nĩ egũkorwo mwĩhokeku na nĩ egwĩka ũrĩa wothe angĩhota na kwĩrutanĩria kũnyita mũtongoria wa bũrũri mbaru na mũteithĩrĩria harĩ gũtũmĩkĩra bũrũri. I want to commit to you before this congregation and before the Almighty God, who is acknowledged in the Constitution, that I will serve under you and provide you with the assistance and support you require to take this country to the next level. I commit I will be loyal and faithful. Ngĩribotera tabarĩra ya mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.